Mwathani agocwo. Musa Jehova, we ũtoragio kĩũria, nĩ ingĩahoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga. Othe mekĩkaga kwa wega kũrĩa. Mwathani agocwo. Your Grace, the Archbishop Wang'ombe, is also my personal friend. The House of Bishops, the House of Clergy, na deacons, na atongoria kanitha wa Indi, andũ a Gatũndũ arĩa maraheire kura itaragũagũa, Mwathani agocwo. Ngwenda gũcokeria Ngai ngatho na njuge ũraheire kura no tanahe rĩu nĩ niĩ maitũ. Ĩĩ, ũraheire no tanahe maitũ rĩu nĩ niĩ. Rĩu twagĩcemania wakĩmenya maitũ nĩ oka. Nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũtũhe opportunity ĩno ya gũka kũhuguũkia mũtungatĩri, ona gũtuĩka gĩkuũ ta gĩkĩ nĩ iria tũiguaga ta tũkwenda kũria Ngai kĩũria. No Ngai ndendaga kũrio mũno ciũria ta ici, tondũ wahota kũria mũno wĩtwo ũgacokerio. Rĩu handũ ha gwĩta ũthiĩ ũgacokerio rĩ, iganwo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Tũtikoretwo tũyaine na mũtungatĩri mũthũngũ, no nĩ ndĩmuonaga na ngenda kwĩyũria ũrĩa metainwo na Kĩengei, tondũ nĩ nyonaga ta megũthiĩ kũhanana. Rĩu ndirĩ ndahota kũmũria na nĩ athiĩ itamũrĩtie ũrĩa metainwo, no Ngai nĩ mwega. Ciugo ciakwa tondũ wa mathaa mathiĩte mũno, ngwenda o kũgweta kũrĩ mũtumia wa mũtungatĩri mũthũngũ Waithĩra. Hau watigwo gũtirĩ cukuru ĩthiagwo mũndũ athomithio gũtuĩka mũtumia wa ndigwa. Ũguo watigwo nĩguo watigwo, na nĩ ũkwĩiguĩra na nĩ ũkwĩyonera maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ ariũ a ithe witũ na arũme me itũũra rĩrĩ mararigwo mũndũ ũyũ athiĩ ũguo atigĩrwo ũguo. Rĩu Waithĩra, kĩrĩa ngũkũhoya nĩ ũhoe Ngai akũhe ũũgĩ o ũgĩtua gũtuĩka mũtumia wa ndigwa, na igũrũ rĩa mothe agũteithie kũmenyerera ciana icio agũtigĩra, nĩgetha mũthenya ũmwe ikarũgama ciuge mami witũ agĩtigwo na agĩtũrera ũguo atũrerire e mami. Waithĩra, twakũhoya watigwo nyũmba ya Ngai, tũra kwa Ngai, gũtirĩ hathara. Rĩrĩa Elisha aninĩirwo nyama iria arehagĩrwo na maĩ marĩa arehagĩrwo, gathima kahwa, nĩ aiguire ta athirwo nĩ hinya, no Mwathani akĩmũtũma kũrĩa egũthiĩ. Waithĩra, gathima gaku nĩ kahwa. Mũthuri ũyũ nĩ arokaga na kamũtu, agoka na gakima, rĩu ũrĩcũthagĩrĩria ngĩti ũkona ndegũka, no Ngai ũcio wathiĩ nake nĩ arĩũkaga gũkora. Na rĩu wakorwo nĩ ũroragwo nĩ Ngai, iganwo nĩ Ngai. Arũme agũkaga gũkũria kĩrĩa ũratigĩirwo, me mathiĩ kĩa ũgĩ, ndũkamarume, ndũkamere ũru, no thiĩ na ũgĩ. Rĩu tuĩka kairĩtu kogĩ, Waithĩra, tondũ rĩu watigĩrwo Ngai. Ndeto nĩ tũkwario na ithuĩ nyingĩ tũĩ na tũtoĩ. Waithĩra, iganwo nĩ Ngai. Mũthuri ũcio tũhũa tũu agũtigĩra twa twana twa tũĩ kwanja arũme, na nĩ ũkĩũĩ niĩ mbegũ nĩyo ngĩĩ bata wayo ya boy sound. Ĩyo nĩyo ĩratũmire ma njigue nĩ ngwenda neo gĩtĩ gĩkĩ, njũrie andũ aya mekũrĩa thĩna nginya rĩ ma. Ona rĩu marĩ o bara, tiga aya ahunjia na abiu me gũkũ, arĩa angĩ me kũrĩa marauga twetereire mũnene ma Ngai atũme kĩndũ, na matiramenya kwĩ mathiko. Rĩu nĩkĩo ndĩrakiuga Ngai wa muoyo atũteithie nĩgetha rũciũ rwitũ rwagĩrĩre, na atumia ta ũrĩa tũrarĩkanĩrire mbegũ ĩno nĩ tũkũmĩarĩrĩria. Archbishop wa Ng'ombe, kũrĩ ihoya rĩmwe ngwenda ũhoere atumia. Ndiũĩ nĩ mũno ũticĩte, nĩ tũthikĩte arũme aingĩ mũno, twĩna atumia aingĩ mũno andigwa. Archbishop, niĩ ndiũĩ atumia othe maratigĩrwo ũũ. Ndagũthaitha please arĩria arũme aya, ũmere ũhoro wa gwĩtagwo thaa ciothe magĩtĩkaga o rĩtwa gwĩtĩka o rĩtana gwĩtĩka. Atumia nĩ manogete nĩ gũtigwo, na tondũ nĩ njũĩ Archbishop wa Ng'ombe nĩ wenda Ngai, hoera arũme aya aitũ metĩkĩre gũtũra muoyo, meyarie rĩrĩa mena mathĩna, metere kwĩitũrũra nĩgetha tũtige. Ingiuga thaa ici atumia a ndigwa haha marũgame, toyai guoko atumia a ndigwa arĩa othe matigĩtwo nĩ athuri ao. Mũtumia wothe mũtige nĩ mũthuri wake, guoko igũrũ ũguo. Nĩ mũrakĩmona ma amwe ahikia nini, ũkarigwo nginya ũkũmera atĩa. Bishop, wĩtĩkĩra tu tũhoere nĩgetha atumia aya magĩtũre. Ngai wa muoyo amũrathime na amũtũrie. Na Waithĩra, rĩu ndĩkuo ndĩkĩrĩ o nginya maitũ atungatĩri, na kwa mũnyaka ndĩkĩrĩ o mũtumia wa bwana. Mũthuri wakwa nĩ mũtungatĩri kanitha wa ACK. Ĩĩ metagwo mabuana tene. Rĩu mũratha akĩrĩ mũtungatĩri. Koguo waithĩra ĩrĩa tũgũteithania Ngai atũteithie tũgĩteithanie. Na Ngai wa muoyo agĩtũtwarithie. Nĩ ndĩretĩtwo function-inĩ ĩrĩa yarĩ kuo nĩ Kĩengei na Kahangu. Na rĩu kĩrĩa manjĩtagia nĩ ngĩrehire thutha ũyũ ngĩneane ngĩhote kumagara tondũ na mami no arakĩenda kumagarania na family. Ngai wa muoyo mũrathime na thengiũ mũno andũ a Gatũndũ nĩ kũhe kura hakuhĩ ciothe. Ngai amwĩke wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithuĩ andũ a kwandĩka mohoro nĩ tũkũiga mahinda. Bishop wa ng'ombe ngwĩtĩte maita matatũ na rĩũka TV-inĩ. Nĩ mũkwenda agoka nĩgetha agatũrĩkĩria karũgano ga gatumbĩ. Andũ-inĩ ha bamĩrĩ mwena ũyũ wa clergy, atongoria na akristiano othe, niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, nawe rĩnga wona kĩmũndũ kĩnene tiguo ũguo nĩguo njigana na ngacokeria Ngai ngatho na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ ũtũtigĩte gwĩtwo mũthũngũ. Mũthũngũ nĩ wa marika maitũ, nĩ twaigua tũtigĩtwo na kĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno, tũtigĩtwo nĩ mũndũ wa marika maitũ. Na tũkwaragia harĩa na arata akwa tukaiga nĩ tũkwenda tũrie Ngai nĩkĩ, na ndakenda Pastor Kim Kim nĩaiga Ngai nĩ oragio kĩũria, ona ithuĩ tũthiage he Ngai ta baba tũkamũria God why, why him. Na Miriam pole sana, Ngai akũhe hinya. Anytime you need us twĩ haha. Niĩ ndirĩ wĩra wiki ĩno, koguo no wone ngĩaria mũno, ngacoka wĩra o mũthenya wa Jumatatũ. Arĩa tũcemanagia Inooro rũcinĩ, Ngai wa muoyo amũrathime. Na harĩ atongoria arĩa ndona ta amwe arata akwa ta kũrũria na mũndũ wĩtwo Kang'ombe, ndakena mũno nĩ kũmuona. Acio nĩ arata akwa, nĩ ndakena mũno. Handũ-inĩ handũ a media na nĩ aingĩ mũno, tũtingĩhota gũka haha ithuothe, nĩ manjĩra ndĩmwĩre pole cianyu cikinye, kana pole ciao nĩ ciakinya kũrĩ inyuĩ inyuothe. Ndona tumana Martin wa Janet harĩa na atangathi angĩ aingĩ me gũkũ matangĩhota kumĩra haha. Poleni sana na thank you mũno nĩ kũhe kanya kau. I don't take it for granted. Thank you very much. Asante. Mwathani agocwo. Disgrace Archbishop witũ Frederick wa Ng'ombe, mabishop mothe na atungatĩri othe arĩa mokire igongona rĩrĩ rĩa pastor witũ Kimani, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka njarĩrie mũtumia wa pastor na ciugo nini tu, na ngũcokerie ngatho bishop nĩ tondũ wa kũhe kanya kau. Nĩ ndĩramũcereire mũthenya ũmwe na nĩ tũraririe mũno nake, na ndĩramwĩra ũndũ ũrĩa mũnene mũno egwĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ mũtumia wa pastor mũthũngũ nĩ kũhinga matũ. Ahinge matũ nĩ tondũ mũtumia egũtigwo nĩ aiguaga maingĩ na nĩ maingĩ mamumaga na thome. Na njĩre Pastor Ben thengiũ nĩ tondũ wa igongona rĩa Friday na ũrĩa waririe nĩ wahutirie ngoro citũ, no rũgendo rũrũ ndũkũhota kũrũtwarithia ũtarĩ na Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte maingĩ na still no ũkũigua maingĩ, no ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ ũhinge matũ. Wahinga matũ nĩ ũkũrũgama na family ya pastor witũ mũthũngũ na nĩ ũkũmĩkinyia harĩa mũrarĩkanĩire. Miriam ngwĩre na nĩ ndĩrakwĩrire rĩngĩ ũhinge matũ, na mũtumia wa ndigwa nderĩhagĩria, etagĩrĩra o Ngai tu amũrĩhĩrie maũndũ marĩa mothe ũkũigua. Nĩ ndĩrakwĩrire ndĩna mĩaka 25 rĩu kuma rĩrĩa ndatigirwo nĩ mũthuri, ndĩna experience ya mũtumia wa ndigwa gũtigwo arĩragĩra Ngai tu. Nĩ aingĩ megũgũcogotha, nĩ thimũ nyingĩ ũkũ receive, no ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, hingaga matũ. Kũrĩ megwĩtua arata aku mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha matigĩrĩre nĩ wagwa. Niĩ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũhinge matũ no mahe freedom ya mũndũ kwaragia ũrĩa wothe ekwenda, nĩ tondũ ndũngĩhota kũmagiria. No mũthenya ũmwe Ngai witũ nĩ arĩkũrũagĩrĩra na nĩ ũgũtoria, nĩ tondũ pastor aragũtigire wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na aratiga wĩ mũtumia mwamũre. Rũmia kĩamũro gĩaku na ũndũ ũrĩa wothe ũrĩtuaga gwĩka, ĩka ũtegwĩtigĩra, ĩkaga ũkĩmenyaga atĩ ũreka thamiri yaku ĩtegũgũkania, o wĩtigĩre Ngai na ngoro yaku. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thank you. Grace Archbishop, Bishop, the House of the Clergy, family ya pastor witũ na inyuĩ inyuothe mũkĩte gũkũ, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tagwo wa mwerũ wa mbũrũ na Jesũ nĩakenagia ngoro yakwa. Ndikwenda ona niĩ kuongerera maũndũ maingĩ, no nĩ ngwenda kuga mũthũngũ pastor witũ nĩamenyithanirie na family yake na makĩria mami wao, na tũgĩtuma ndũgũ. Koguo ngwenda kũmwĩra mami wa pastor o ũrĩa ndĩrakwĩrire ira twĩ mocarĩ, ndĩrakwĩra niĩ nĩ ndigĩtwo mĩaka 10 nĩ mwanake wakwa na ndarĩ mũrwaru. Ndĩrakwĩra ũmĩrĩrie na tũthiĩ tuone mwana ũrĩa tondũ ndũkamuona rĩngĩ. Koguo nawe Miriam ndũkae kuma magũrũ-inĩ ma mami wanyu, mũnyitane o ũrĩa mũthũngũ anyonirie atĩ tũgĩka ũndũ na inyuĩ mũkoragwo mwĩ hamwe nĩgetha mũrere ciana ici. Ngai amũrathime na amwende enyuĩ atumia atungatĩri, mũnyitĩrĩre Miriam na ti kũmũhe gĩa kũrĩa no mũthiĩ na mbere na kũmũhoera nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ. Ngai amũrathime. Mũgathĩ Archbishop wakwa, bishop akwa othe, deacon pastors, deacons, athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithio ũcio ũngĩ ũmwĩre ũcio kũrũria. Njĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria, mũmbunge mwerũ wa Gatũndũ North nĩ haha mũrĩmo, na former MCA wa Ruiru Town. Ndĩmũcokerie ngatho na hoe mũhera wa mwanya nĩ gũcererwo. Nĩ ngũhoete apology kwĩ Bishop Kariki nĩ ndege ĩkũndigĩte gũtigwo nĩ ndege no ngũrũria kweri kũu ti kũrũria, no nake Ngai anjiguĩra tha mũndũ ũmwe atĩra atĩra ndarũria na ndoka. Njuge atĩrĩrĩ, pole sana handũ-inĩ hakwa niĩ mwene, family yakwa na Gatũndũ North, pole sana gwĩ family, gwĩ kanitha witũ wa AIPCA na ona andũ a gũkũ Gatũndũ South nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũrata witũ Pastor Mũthũngũ. Mwamũkĩre ũguo kũhana, ũcio nĩ wendo wa Ngai. Ndigũkĩria hau nĩ ũndũ wa mathaa, no kuga nguga njĩre andũ akwa Gatũndũ North arĩa me gũkũ nĩ njũĩ mwĩkuo, tondũ nĩ njũĩ pastor nĩ aratungataga kũrĩa Kanjukũ. Ndĩmwĩre atĩ ndirĩ ndĩrehĩtithio, twatigie hanini twĩhĩtithio nĩgetha twambĩrĩrie wĩra. Wĩra wa mbere ũgũkorwo wĩ kũgũithia bei ya mũtu kana atĩa, na tũgũithie bei ya maguta nĩgetha andũ mahote gũikara na thayũ. Ũũ nĩguo ngũrũria. Nĩ mwaigua nĩ kuma na ithurano cia Kenya Kwanza na cia Azimio. Niĩ ndĩraugire niĩ ndĩrathurirwo nĩ andũ ndĩ independent candidate na thomaga kanitha wa kĩ nĩ niĩ mũndũ wa mbere wa kanitha ũyũ kũingĩra mbunge agatuĩka mũmbunge, na kũu nĩkuo kũrũria. Nĩ hega rĩu niĩ ndegete mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza, nyone nĩ mena ndiru njega thiĩ mwena ũcio tondũ kũu nĩkuo kĩ no thaa ici ndĩraugire andũ a gwitũ marathurire William Samoei Ruto, nĩguo kana tiguo? Ndĩrauga nĩwe ngũrũmĩrĩra tondũ nĩwe wĩna certificate ũmũthĩ. Twĩ hamwe yahĩtie kanjũ nĩ Supreme Court ĩrwo nĩ Azimio, nduge Azimio tondũ andũ akwa no nginya maikare thĩinĩ wa thirikari. Kũu ithe tiguo ngũrũria, andũ akwa no nginya maikare mwena wa kĩ wa thirikari, ithe tiguo? Mũtikwenda Azimio, mũrenda kĩ? UDA. Rĩu nĩ igoti rĩratua ti inyuĩ. Ngai wa amũrathime mũno na amwĩke wega. Maũndũ ma gwitũ ithuĩ nĩtũkarĩrĩria gwitũ, na njokerie ngatho mũndũ wothe waumĩrire na kura kũrĩa Gatũndũ North na arĩa othe marahoyagĩra na arĩa othe maranyendagĩra wega. Ngai wa muoyo amarathime, na arĩa mataranyendagĩra wega onao marathimwo. Ngai wa muoyo amũrathime. Asanteni sana. Bwana Kũrũria, wathiĩ kũrĩa ũcio kũrĩa nĩ kũrũria marũragia, ũngĩkĩigua mauga nĩ kauna kiugo ũmenye nĩ kagombe. Ririkana gũ subscribe ceceni-inĩ ĩno itũ nĩguo mohoro matigakũhĩtũkage. Gũkũ kwa Mwago tũgũkorwo twĩ cemba gũkũrehera na kwanĩrĩra ndeto ici ona itahorete.